kiroko kia umuthi niguo nyumba ya waki wayo uguthiaga na mbere imumukire mwena wa Kitengera kaunti ya Kajiado na gucungiriria andu eri morwo ni mioyo guku na wage 17 makihonoka gikuo ciarera ni akua Nyumba ĩno ya ngoroba ithatũ ĩrĩkanĩte ĩrakagwo ĩrĩ ta irathi cia thukuru ũmwe mwena ũcio na ĩratanyagwo kwambĩrĩria kũhũthĩka mwambĩrĩrio wa tamu yũkĩte. Tũtaonie njiguire o rĩmwe twaharũrũka na ngoroba ĩyo yaharũrũkwo harĩa mekũrutaga mĩtĩ, tao mekũrutaga mĩtĩ nĩguo ĩmwe twambatie matirio kũrĩa igũrũ. No kwa bahati mbaya andũ erĩ nĩmatũtiga. Famani witũ nĩ atũtigaga na maũndũ ũmwe wa moko. Honge cia honokania kaunti-inĩ ĩno hamwe na rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩo matwarithirie mĩhang'o ya kũhonokia arĩa megũkwamĩte nyũmba-inĩ ĩno. Wenye walipitisha hii mizengo hawa county government pia wanafaa kuchukuliwa hatua juu hivi chuma hii mchanga sioni kama inafaa kufanya kazi kabisa. Y8 inajenga ngorofa haifai. Kũringana na kamishina gĩcigo-inĩ gĩkĩ Justus Musau, ũthuthuria wa gĩtũmi kĩa nyũmba ĩno kũmomoka nĩ wambĩkĩtwo gũkũ akĩũria mũingĩ kwagaga gũkuhĩrĩria kũrĩa mĩtino ĩrahanĩkĩra nĩguo gwĩthemana na hathara ĩrĩa ĩngiumĩra. Sehemu moja ya ngorofa ikaanza kuporomoka, wale wajensi wa vibarua 11 wakafaulu kutoroka, lakini wawili wakabanwa ndani ya vipurushi na miili yao imetolewa wakiwa wamekufa. Ona gukiri uguo waki wa nyumba ĩno wĩrĩkanĩte ndũrahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa waki wa manyumba gũgĩtuĩka kũrĩ na mĩako ĩngĩ mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere ĩtarĩ mĩhĩtũkie mwena ũyũ ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ aikari. Na nyumba ĩngĩkorwo ĩtarĩ nyũmũ, ũrute ona mũtĩ ũmwe kana ũrute mĩtĩ ĩrĩ, no ĩthiĩ ũndũ ĩharũrũke. Rĩa mbere gũkũ gĩtengera nyũmba kũgwĩra andũ nĩ ũndũ wĩna ruo mũno atĩ anake aitũ nĩ marĩteaga maica rĩrĩa marathiĩ gwetha kĩbarũa o harĩa tũĩ nginya mbei ya mũtu wa igũrũ mũno na andũ matirĩ na mawĩra. Kwoguo mũndũ etĩrwo wĩra no agũteng'era ona akĩonaga hena ũgwati wa maica make no agũteng'era. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.